Nero shine loge muthenya wa mwambiririo niguo muthenya wa Monday twala itu ya Kimuri twala kwene Derito ihura Aroma 12 kamuhari kaigire Aroma 12 igire gatiga igwikaga maundu maria mekagwo ni andu athi rekei Ngai agarure mwiciriria wanyu nigetha muhotage kumenya wendi wake niguo muhotage gukurana maundu maria mega na maria mamukenagia na makinyanderu Joy masane okihe gatheti cio mothe ngwenda kuona tumaundu tuiganona turia twagitinda thiini wa weekend nganyita ageni akwa muthenya omothe na Njeri wa Kahiga. Njeri, karibu sana. Thank you muno. Uri okuo? Ndiri okuo. Ni urakiumire kwa Munyoro? Ni wathiete? Ni ndirathiete. Gutire mundu urathithite. Andu aria mendete kurugama na bururi ithuothe turari kuu. Ni hau ndona mukihurirwo mbica? Hau handikitwo I love wa Munyoro ni kwa muneneja. Hau hari gathija. Hau no mureka selfies? Okay. Niki utorona katore muchanja mungu? Ndire muchanga mungu. Ndirota Asa ntondo ajuri riri. Totala to ndino naku ngende. No. Yakwa bisa. Remwe kiroko ira ni ndirami postite. Turakinyire ku kiroko tene muno na muthenya urari muthenya mwega na ni turacokeria Ngai ngatho gutinaura koguo turarikirie igongona mathaini ma hwaini biu akuhi 11 hetukite na irari Sunday njega ni turambiririe na kuhunjirio turarikia kanitha turaingira magongona macio mangi. Koguo mai magongona meri tofauti? Aca ndikuga uguo irari church service twarikia church service ri turari na ageni marakite gutucerera. Inyukatare gucera muracerete? Kuu ni mucii munda cera kwao. Ucietagwo Njeri wa Kahiga kiama muraguria ri? Mweri uyu wa Mei. Ndakuria mweri cigana? Kuma mweri 15 niyo twina unveiling ya kiama. From 15th? Yes, 15th niyo twina unveiling. Mothe ni mweri cigana? Kuria guku Nairobi. Kurorere mothe ni mweri 5. Kumona kindu thiko 10 ya unveiling. Amya ni kuri unveiling kuga giki nikio kiama. Arigu ni kuri delegates guka. Kuko kurugoria. Nikuo kuga giki nikio kiama gitu. There is unveiling and there is the launch. Kugweta na tone ngwetire kiretwate. Eke tutige gutengura irio stari sira totini muhagiri. No ni owe no haria utarenda kunjira. Ndienda kuga ni njui tondu riu kwambia kunjira ndira gukuyanikina ni njui. No tondu mwene nyumba ari kuo ri no erigathi wa Gachagua ri. Mwene kiama. Lucio niguo wira wake. Okay. Yes. Asante sana. Ucietagwo Njeri wa Kahiga na ningi no ndiragitanya kimani guciria wa Njiko. Nika Francis Ijine, karibu sana. Thank you sir. Uri oho mundu? Ndiaga muthuri. Ithayo. Uri oho? Ndiho. Nagira Ngai ni nyambe ndimugeithie mwena Gaceri. Ni ndacokia ngatho muthenya wa muthi ni guka. Okay. Nyambe ngeithie mwiroreri wa Kimuri wa Moro TV wa Inoro TV rucini ruru na makiria andu akuria Kandara Muranga itureta ukarima Morokeire na ngeithie mami eto nyina wa Serine hau na he muthuri ukujete kugeithie witagwo Githiji akoragwo kuria Mombatha ekaitha maundu ma clearing forwarding. Okay. Murata wa madam witagwo Macepedo muno ya Uhuru Market. Ndimageithie nayo the magitwirorera. Ndaka ni kumukora ngukuria kiuria okira ndoria Gaceri njuria ndikana ngura Gaceri koiga ati mundu utanathi ndendete ruriri kati kundaigua Gaceri oiga we ndathiete wa Munyoro? Ndinathie tondu ni thuire ku brainwash ati mundu utendete ruriri no kinya aume utha mundu fulani. Njui mundu endete ruriri ni mundu urwagirira matakwa kana icio cia ruriri. No Gaceri ni atwira wega muno ati ndangitwira kiama ni kiriko to tigiake tondu auga mwene ahuthira kiugo mwene kiama eho. In other words, kiama kiu ti kia ruriri kina mwene tondu agiko ni kia ruriri na Gaceri gathako na mundu ina kioneki na mbeu njithi tondu ni mutongoria wa mbeu njithi
ni abatari jitikiti ni abatie gukorwo ena thauti ya mbeu njithi eta stakeholder no kiama kiuga atwira ti yake na tweterere mwene akagweta riu nie ndingithie gwikaria mwene agithondeka kiama giake no ko ni maundu ma ruri maragio no ngoro ndio kwa njira nguhe wa njira we ndonathi ni hakwa ndinathi okay we ri tondu Gacheri no mwana wa Munyoro we uri mwana uriko ni ndiko ndi mwena ndi nyenda ku address issues we na wa Jubilee no by the way ndi wa Jubilee no wa UDA ndari wa UDA ndari wa UDA ona die ndari saini kuma UDA but as we speak maundu makwa matire thini wa UDA tonyambite kwirorera no kindu itarenda kuga ati ni kuma mundu thutha blindly atari ara address niki arenda gucenjia okay uguo thaici ndingiuga ati ndi kuna kana kuna ndi mundu ingenda kuhura okay njiroreire tondu ndina miaka 2 nyambe thikiririe mathina maria mararia a Kenya ri no ogwa kuma address hindi yo ni ngaingira ngari iyo no thaici ingiingira ngari kinya ite ndiramenya kiama kirauga atia na manifesto ni iriku de neana ati o kiria gikauma thiini wa undu ucio ndiri ndikubodi okay Njeri ndamurora uguo ndirona mwimbe unjithe ni ndi gathuri ni ithuĩ twina Kamau na twikarangite Kenya ni mbau mũndũ tainĩire no Kenyatta twainĩra Moi ani Moi ndamũinĩra mũno wamũina Moi ngĩrora tabarĩra wĩta korio ũrĩ rungu rwa ũrĩ bracket ya youth niĩ ndĩna mĩaka 24 rĩu reke tũgĩe na discussion we ugaĩ na 45 no ndĩna 43 ndĩreta 45 iyo nĩ mĩega nĩ kũndeithia rĩrĩ harĩ discussion ĩrĩa ndĩna ta njĩra atĩrĩrĩ Gacheri harĩ mũndũ mwĩthĩ ta rĩu mwana wakwa kahĩ mwana wa injini onawe we kũrai iho nĩ njũĩ nĩwamenya ndĩrakũria ũguo nĩkĩ bethe no nduĩke thoguo na nĩ biũ koguo only addressed after your father for the discussion ya ũmũthĩ harĩ mũndũ ureroreire principles yoguo ri mundu mwethe aronire atia nyambe njuge undu umwe ni kuga ati twikuga namnya principle wa kiama ri ni wakoragwo maita maingi ari party leader na maita maingi twauga kiama kia Martha Karua ri tutimaanishaga kiama giake tumaanishaga kiama kiria kiratongorio ni Martha Karua principles aria othe mari haria Martha Karua, Matiang'i, Kalonzo eketumatare wauga Martha Karua nyongerera ciange Matiang'i Matiang'i na kiama ndari na kiama giake no ni principle in his own by the virtue of ona kina ukorwo agitindika mwena wa Githii we ndakigwa ni ukarugama na Jubilee niguo marauga okay eketuge atiriri Jubilee ona ndikiri ya Uhuru okay na Matiang'i oya Kalonzo yoge ni ndwarire papa cia andora matarakire ku Rigathi wa Gachagua Rigathi yoge Jubilee was represented by the chairman na mundu ungi ha niguo Eugene ni arokete yes Eugene Wamalwa was there okay DAPK former speaker yes Lintuli na JB so ani principles na aria na ndonira andu a Farmers Party iria ya Nyakera marari okuo Nyakera principal wao na myari wa kikiri thiini Nyakera was in their meeting okay yes Farmers Party was there na ciama igire ithatu I can't really remember the name but their principals were not there but their SGs were there for purposes of discussion then we then represented her mundu uria mwethe tu wina kiama Kenya no Murara Kebaso no ndogate mbeu njethiri tuga ndoi no wa ngeithia na ngeithi cia Munyoro na ni
ndakenda gwithathahura ndakuria atiriri hau atire na mundu mwithi principles ni na aya mariho or rather the party leaders. Average age ya andu aya ni ta miaka igana? Maybe 50 to 60. So aspirations cianyu igukira ku? O toria family setup ikoragwo aciari na ciana ri tikuga ati family ina ciana citari na aciari ndikoragwo na utongoria na tikuga ati family iria ina aciari na ciana niyo ina utongoria ria best. Principles aya riria moka na ciama ciao metha-ini ri o kiama according to ORPP ni ikoragwo kihetwo instructions na regulations no ginya ikorwo na kindu gitagwo youth league. Tariu ira kurari na youth league aciama icio ciothe marari kuira DAPK babu arari kuo PLP SG who also happens to be a young person marari kuo. So the representative of the young people ciama-ini ciothe ri tariu ya mabangora-ini mahurwo mbica yao haha ri no tubangia youth aria matongoretie ciama icio haha tumahure mbica tondu o kiama ni kiri youth league na gutire kiama gitikiritio uko na youth league na kiage principal kana iko na principal kiage youth league. So they are intertwined. Youth league ni marahurirwo mbica, principals ya mahurwo mbica ri youth league ni marahurirwo mbica ciikuo. Ci social media. Okay. Yes. Ona ungirora in the aspect of uria tuikaraga ri sai ko ni arorire mbica iria cirari hari ari ni ungironire principals maraikaraga hau na ithuĩ twaikara haha thutha a youth. Yes, koguo ni kuga atiriri tutirari ate youth mwemwe no ria wanja nao principles metha-ini magika micemanio yao in as much as turenda kuga ati the young people can be in the front line. We are in the front line tondu ni ithuĩ turatongoria youth league tondu youth league ndegitongorio ni mundu ukiritie miaka 35. Yes, koguo gwekwo mucemanio wa principles na marenda aspect ya youth league, their youth league chairs o kiama wa Mathakaro agoka wa DAPK agoka wa Rigathi agoka magaikara thi tugacira. Taruwe kiama kia Munyoro rayo gitikiriku ni ndikwenda kuga tondu twetereire munene na kiama ya make official announcements mweri 15. Okay, iji ni roigwa kiuria kihuthu muno ne twerwo the principles na ngwiciria ona ngithie mwana uyu ungi principles are of the same age bracket. Age bracket ona ndona ta hi mundu ngikorwo ena kindu 60 wanga mundu umwe ha no maybe is between there are two Kalonzo Mathakaro no nduga 60 and below. 60 and below. Yes, by then agamodo umwe no agoma hitanya kera kana so gorage kwate no demographics no atuonire mbeu njithi no igua gaceri ndarathera biyo itikiria kaheo yet ni arauga ati ni mekwa makiruguria ndukaraga kuyuria terere so of both fronts cia siasa ri kana formations ri ni kunania mundu mwithiri eha irora haha ngirora ri ni ugucitara no gucitara na andu ukua kiama Martha Wangari wa Karua kiama ni Matiang'i kana Uhuru kiama ni Kalonzo kiama ni Rigathi wa Gachagua kiama ni Eugene Wamalwa kiama ni JB mundu mwithiri tono tukorwa nginya demographics hari maundu maya ri ne kunyita itemi kana akugiriria o uria aturaga augagiriria muthitire ritu kiuni kiuria kiega muno tondu arehe observation ndira observire ira na ndarora mbica iyo he mbica yaumite like a week ago ona gaposti gakwa ni ndandikire ngiuria voice ya mundu mwithi iha hau na ni ndĩreciragia ira ni ngona change na ringi hihi mbeu njithi ni kuheo platform tondu kuringana na murengo ucio urarehe ugaruruku thiini wa Kenya na andu ethi nio mara expect nio mekurehe change come 2027 tondu nio mena wave ya revolution but it's unfortunate muthuri gwitu Ndiritu riria nguona muiritu muthomu ta Gaceri mbeu njithi mundu ina future magitikira o matikinyanĩire maikare second row no ni marero oya ikura mugaikiria aria me first row nigetha turehe mogaruruku ma andu a second row. By the way, Masere, sorry, ni gutinia hanini. Mase ni andorera
ajira mundu otari kinyitie miaka 60 no nyakera ni masetini ndu kuna ndu magiuga ati no ihore ni macianjira ndu ni tutonyaga ndu makire hai matia mari thino wa miaka ya wekireho ndu miaka ni kindu public so ngeyuria tiriri no agikoro ni tu nyoteire ugaruruku ri ni ugaruruku wa maritwa kana ni ugaruruku wa leadership tondu young people ni makoretwo makiuga atiriri ni turabatara andu mara advocate issue citu andu magereire maruo maria turagerera andu moya ati thiku ici maundu ni digital ti uria mekagwo mbere no ndarora face ino ri ndirakora o andu aria makoretwo system ya hau mbere no meho gutire ono omwe tondu ona nyakiro ngiratiga no miaka ri no breed ya system ya mbere kwa akuretio no andu aya kuma software na hardware are the same exactly no wakwa ndugo to ni gwitu ni murata wakwa ubutete riki nyakera yo ni miario ya hygiene twacha bari tukarege kugurira chai tuthi vota na tiri RPS vikari ya Uhuru na rari chairman wa Parastato igiri thukuru ya vikari ya mundu gwitu William Samoei Ruto abrije na nyamwino ya dawa Kemsa asafu miaka 2 riu ningi aroka 2 months or 3 months KICC oguo ri miaka ni minini no breed kana utongoria wake akuriirio ni utongoria ucio no ngarora atongoria ta Gaceri na muthuri uyu ni andu anini na ndarora Gaceri ni gagate ati ni mutongoria which is true ni mutongoria wa mbeu njithi no gwakinya ni haria riu kurehe issues ya metha-ini ri makero ikarai ha thutha ithuĩ tuikare mbere ngeyuria mukuru gaya unyaria mogaya now the question is atiriri akuru makoretwo makigaya na niho mbeu njithi yumirite kauga atiriri ni matugaire ihinda inene tukona nduma kiuria ndireuri ni atiriri ni kuria Gaceri adithara muthi guhuthira tukiugo Gaceri ntiati specifically as an individual akirepresent mbeu njithi ugu ndahuthira Gaceri ndakaigua ta ndimutonyire muno niki gutuma Gaceri adithara ikimone tutiganite ati okiuria gothe wa mwire igatiriri twetereire munene auge mbeu njithi ikaugari mbeu njithi niyo irarikia thukuru ikaga mawira mbeu njithi niyo imerire last year ni undu wa finance bill mbeu njithi niyo ikoretwo ikiuga ni ithuĩ Gaceri arorete kugia muci and the like niyo maiga horo wa shana ki ona no kone yari ni agotheri ndo ndauga ndi public library no corona na muci ni akinyiti miaka kugia muci na githomwe nakio ngeuria atiriri niki mbeu njithi yagite ati turorete guthie kuga turenda ugaruku wa mbeu njithi no mbeu njithi iriga tutikinyite guikara first row reke tuikare second row tutongorio ni afafa in other words ruga atiriri ona aria makoretwo mehori ti mahitia makoretwo magika kiria turenda no riri no gucenjia maritwa tondu ni ndarora muthio mau wa gweta muthuri ugwitwo Nderitu ndirageria ko associate mundu wothe hau na change the little change tondu acio othe ungimorora ri it is either mari murengo wa Kenya Kwanza government kana marari murengo-ini wa Azimio na acio othe ri ni marehokeire andu aria mari Azimio ri ni marehokeire muthuri ugwitwo mutongoria ugwitwo Raila Odinga kuwa kioneki gitu tuthondeke thirikari no tha ici tondu matire metha-ini ri ni manjia kuona Raila ndakinyitie gukua kioneki niyo mabatie gukua ngiuria atiriri ni haria mundu akinyaga kuga atiriri we ni uraria reke hinda ritu na riuke turie kana ni uma ni ate turenda a Kenya kana turenda mathina maria a Kenya maratungana namo madureswo holistically ni undu tondu kwiragwo wanakanywira kerita utakanywira kerita na kiratu mwikiri wakio niwe uwi haria kiramuhinya kiuria ni atiri mathina maria maragerwo ni mbeu njithiri especially no digital era ri muthuri ugwitwo mheshimiwa twendete muno wetwo Kalonzo uria wambirie gutuika minister 1985 40 years ago Gaceri atari amenyeka akauma ku Gaceri okire 15 years later amuthoma GHCR we no athomire GHCR fiu ni oni akeria kwa JCR jikite subject mugwanja so ngoria thiriri miakio mundu wa 1985 ri kuma etia guciarwo
thirikari-inĩ harĩa top leadership-inĩ na Gacĩri na Raithera ikimarĩrĩtwo na mathĩna kinya gwa kinya mbeũ njĩthĩ kaumĩra barabara-ĩ gwatuĩka atĩa ũcio nĩwe ũmwe warĩa mangĩkua kĩoneki kĩa ũgarũrũku wa mbeũ njĩthĩ. Taborũgamĩra ningĩ ndena mũthuri ngwĩciria Kimani Wanjiko, karibu sana. Asante. Thiatũ. Thank you mũno. Thank you mũno eroreri a Inooro TV. Kwa marĩtwa nĩ Kimani wa Wanjiko, former MCA thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, wodi ĩgwĩtwo Kino, na rĩu nĩ aspirant wa gĩtĩ kĩa MP Kikuyu constituency. Na ndiretĩkia nĩ ihinda rĩa mbeũ njĩthĩ na nĩkĩo ndĩyumĩrĩtie. No na hau nginyĩte ndietereire gũkerwo atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa mbeũ njĩthĩ. Ndathurirwo MCA ndĩna mĩaka tuge around 33, 34 there. Yes. Koguo ndari still in the age bracket. Yeah, the youth. Ukithurwo wari under 35. I was under 35. Rĩu uri under 45. They under 45. Na mwarithio ni Wangui wa Ngirici. Mumoi. Mheshimiwa atwarithĩka mũno. Agati ni akeneta mũno. Nekera mũno nĩ kĩũria kĩu tũrakũria. Kimani ngũraga kwĩũria atĩrĩrĩ. Yes. Tondũ ciana iria twĩ nacio mĩciĩ-rĩ icio irarĩ bararĩ nĩ igana mararĩ interested na conversation iria irathiaga na mbere ira kana ona iria kwetwo rĩ mwena wa thirikari. Njenga-rĩ akĩngua, Njenga tũkoragwo nake haha-rĩ, Njenga angĩngua tondũ ndĩ mũburabũrĩki anjĩraga kama passenger waigua mwera ino na niĩ ureke ngĩkĩoe mĩthoko yakwa yothe no kĩnyonia harĩa ngwĩka atĩa tondũ ngire ndĩrenda kuongerera radio nĩ njũkire na gũkũ ndakora rĩngĩ kwĩra mbia ndũĩre ngari yake kakama passenger. So wĩthĩrĩ nĩ ũkũmenya kũingĩra ciama-inĩ cia andũ nĩ kakama passenger atĩ ndũrĩ na ũndũ mũnene otigana inyuĩ mwĩthugundire maũndũ mamwĩgiĩ inyuĩ ene na aspirations cianyu. Thank you mũno. Na no njĩtĩkani nawe up to 50% na 50% njuge aca. Ndũkagĩa na ĩno na university. Tondũ rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩkunũka ũguo tu ta ikunũ within a day no kinye harĩa. No he karũgendo ũngĩthiĩ. Na kaingĩ tũthomaga kũrĩ arĩa mathiĩte gabere gaitũ, tũgathiĩ tũgĩthomaga na ithuĩ tũtuĩke better, tũkorwo tũrĩ ega ona gũkĩra acio matũthiĩte gabere. Na ũngĩrora rĩu gĩbũrũri nĩ hĩndĩ andũ ethĩ kuma toguo tũronire last year hĩndĩ ĩno ya Gen Z mokĩrĩte na mũrurumo mũnene mũno na magetĩkĩra rĩu atĩ no nginya matuĩke involved, no nginya rĩu marore maũndũ ma ũrĩa bũrũri ũratuĩka governed, tondũ nĩ monete onao rĩu nĩ mahinyĩrĩirio mũno na magatuĩka interested. Gabere kau ũrakoraga andũ aingĩ ethĩ makiuga matirĩ interested na politics. Na nĩ ũkũririkana ona he hĩndĩ ĩyo ya mĩrũrũngano MP wa kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ nĩ oigire atĩ icio amwe ao nĩ ciana cia itonga na mararehwo maandamano-inĩ nĩ Uber na maima hau magathiĩ KFC. Na to some extent ũcio nĩ ũhoro wa ma tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo andũ ethĩ moimĩrire othe all social status, arĩa moimĩte gwĩ family iria little bit well off, arĩa moimĩte gwĩ family cia thĩni, no othe makarealize ũndũ ũmwe atĩ mena thĩna na bũrũri wĩna thĩna na nĩkĩo moimĩrire na makiumĩra na njĩra nene mũno. Na thĩ yothe nĩ ũĩ atĩ Kenya kwĩna andũ ethĩ rĩu mokĩrĩte na mũrurumo mũnene mũno na nĩ maremenya na nĩ maramenya kĩrĩa marenda. Na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ no ta andũ ethĩ no mage ku achieve 100% ya ũrĩa wothe marenda immediately, no hena process. Na already andũ ethĩ a Kenya nĩ moete ikinya inene mũno makiamba makirũgamia ũhoro ũrĩa warĩ ũthi na mbere ũcio wa finance bill. That was a major achievement. Ona matarĩ na kĩama gĩa gĩsiasa, ona matarĩ athure magatuĩka nĩ ambunge kana nĩo president, already nĩ monanirie hinya wao. Rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Na koguo niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, o gwĩthiaga na mbere rĩ,
andũ ethĩ nĩ megũthiĩ o magĩthugundaga, nĩ megũthiĩ o makĩharagĩria, no hage kũhotekeka atĩ this time andũ ethĩ marũgamie a presidential candidate na ingĩre, no the journey is there na mũgithi already nĩ wakũrire na already nĩ monanĩtie atĩ nĩma. Na warora rĩu mĩena yothe, ona tũkĩrora ntuge mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, nĩ mararealize young people mena role nene mũno, na nĩ ũrona nĩ marageria gũkĩmagucia mĩena yothe, nĩ marenda kwĩ associate na the Gen Z. Therefore ĩyo nĩ movement kana nĩ andũ matangĩtuĩka a kũignore thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri ũyũ na ũrĩa governance ĩgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo niĩ my point nĩ atĩ already thabarĩ nĩ yanjĩtie na he hĩndĩ gũkinya na nĩtũrĩgĩa mũndũ mwĩthĩ onake in that power harĩ igũrũ biũ. No kũhotekeke ti rita rĩrĩ, no ũrĩa andũ ethĩ maguo gwĩka na ũrĩa twaguo gwĩka nĩ rĩrĩ, kwĩta kamũcemanio na kwĩyũria nĩ hatũrona hangĩkorwo hena hope, nĩ hatũrona hangĩkorwo hena chance ona tũgĩthiaga na mbere atĩ nĩtũgũthiĩ tũkĩranaga, and then rĩrĩa opportunity ĩyo ĩgũkinya tũtigatuĩka a kũ-disappoint bũrũri witũ. Ndĩrageria kũrora the average age ya Mercy Otonya harĩa ũtuĩria hanini, average age ya president thĩinĩ wa Africa, no nyende kũmenya kwĩna arĩa maragarũrire thirikari nĩ anake nginya mĩaka 35 na kũrĩa nake Sonko wa kũrũgama bũrũri wa Senegal. I think he's 44 45 president. Tukwenda kũrora average age ũkĩeheretie mũthuri ta tũtũrigainie tagwo atĩa M7 wambate na haha rũgongo mũndũ wĩtagwo Kĩirũ nĩ moe nĩ Salva Kiir tumwetaga Kĩirũ. What is the average age? Ndarora haha ndona Gacheri 60% of Africa population average age is 19.3%. When mukwero you are thĩinĩ wa youth league, na by the way tutiragweta tu ũhoro wa mũnyo tuga ciama ciothe kana ODM kana kĩndũ maita maingĩ ithuĩ twa graduate kwehera emotions kugu ono gĩtũra tutirathi no kwenda tukũnjege kana nĩ sawa. Ũngĩrora discourse tondũ nĩ njikaraga mũno nĩ ndukanaga na mbeũ njĩthĩ arĩa rĩu maragĩthoma, nĩ ũgũkora ona matirũmagĩrĩra the political satire. You know, they are not interested. Uchiria kila methaga nĩ mũno nĩ accountability, no marĩ na conversations ciao iria irathiĩ na mbere. Kĩrĩa njĩra ta mũthuri ta injini na Kĩmani ũrona arĩ ndikũ cia kwĩna ũndũ mũnene matigairie gwĩkĩra bũrũri ona niĩ ndikũ cia kwĩna ũndũ mũnene ndigairie gwĩkĩra bũrũri wa Kenya. Kũringana hihi na korwo nĩ hĩndĩ ya mau rĩ nĩ ona ngũciria nĩ hĩndĩ ingĩroimĩra tondũ ngũciria andũ arĩa mathiaga mau marĩ ma kĩndũ mĩaka 20 kĩndũ. No tũrore andũ arĩa mathi marĩa mbere liberation ĩkĩambĩrĩria. Akorwo ĩyo nĩyo average age ya andũ arĩa marĩ kuo rĩ, mũingĩ ũcio rĩ mũtingĩhota kwĩbanga mũtegwĩcukumithania na ciama cia andũ arĩa angĩ tu. Ũngĩrora ciama ciothe rĩ, no ciama icio ciothe mĩena yothe ũngĩrora ũguo nĩ ũkũrora atĩrĩrĩ hena mũndũ ũrĩa ũrarehe kĩondo. Andũ acio othe me hau tondũ kwĩna kĩondo, no ũngĩra mũndũ individually thiĩ wĩtie gĩtĩ wĩ wiki wakora ndũngĩhota. Hihi ĩyo nĩyo disadvantage ya mbeũ njĩthĩ atĩ mũtingĩhota gwĩcokanĩria mũkorwo mwena tau no agweta ũhoro wa Morara Kĩboco is it a Fred nĩ mũndũ njũĩ na nĩ warĩ thĩinĩ wa PNU mwena Azak na ndiwe ningĩ kana PNU nĩ rarĩ haha. By the PNU nĩ rarĩ ho? Peter Munya was not there. No nĩ aradeclare the other like a week or two ago ndarenda ũndũ wa Kasongo regime. Wĩthĩrĩ it does not matter atĩ kana nĩ arĩa mekuo kana manakorwo kuo kana arĩa megũka tondũ there are no new faces ya ũngĩrora atĩ itemi rĩa mũndũ mwĩthĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ o harĩa mũrĩ as passengers. Nyambe njuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ na njeri ingĩthondeka kĩama gĩakwa rĩ katiba ndĩnjĩtĩkĩrĩtie ngorwo na andũ a rika rĩakwa peke yake, and we don't have the opportunity to be discriminatory
maundu-ini ma miaka katiba itu ni iroraga muno na nikio wonaga watho wothe ungiuka kana kaundu wothe mungithondeka kangikorwo na discrimination ya watho kana gender ni kahuragwo ni watho ngwire atiriri riria ukuona ni ndita Njeri ngietikira guikara thi na mundu ta Rigathi wa Gachagua na Martha Karua na Kalonzo nyambe njuge atiriri tutikoragwo tuigitwo ta passenger ni haria protocol ya anytime any party is seated kwina principal kwina SG wake kwina youth league tikuga ati ndingeikara mbere Rigathi ikare thutha wakwa Let's ingira metha-ini ya discussions na ngwire kiama kiu Rigathi wa Gachagua aratutongoria tondu ni uramuonire agikara haria wa Munyoro rungu wa muti agika discussions na ngurubu cia kuma bururi mugima Maathai andu akuma Isiolo andu akuma kuria kungi guothe Gikuyu people from all sides of this nation ithuo na ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũikarire nake thĩ twaikara nake thĩ tukaria koguo maundu maria maingi Rigathi arakorwo akiaria 90% ni maria oete feedback from everybody else aka filter out youth maranjĩrire ũũ civil servants maranjĩrire ũũ andu aria maritaire maranjĩra ũũ aria me private sector maranjĩra ũũ koguo ri mundu ucio ria turuga niwe mutongoria witu ri tikuga niwe uratwira ni kuga niwe twihokete a broadcast uria ithuĩ twamwire tondu tutingĩiganĩra ithuothe ayuthi andu aria middle aged and the elderly on the same platform but ni atuheaga kanyo na ithuĩ tukarugama tukaria ihura wananyona platform-ini Rigathi wa Gachagua ri ngarugama ngaria ta mbeũ njĩthĩ na ngwire Rigathi wa Gachagua ti mundu ugaga ati ayuthi maigwo kuria mwisho ti imwe kana maita meri wanerorera news-ini haria Rigathi umokanyona ndeikarite hau kando wake kana thutha wake tikuga ati tukoragwo tuigitwo kundu kuraihu ati riu ithuĩ ni kuroria turerorera tukoragwo hau ona rimwe twathi Nyandarua twakinya Nyandarua ni guturia guku mathina ma andu a Nyandarua ni mariku andu a guku ri ni undu uriku wiki-ini ino maraigwo uramagia muno ngoro-ini cio tondu wendo wa maundu ma Nyandarua no tumwirire athi kuria kungi Murang'a gakora Wambui Nyutu nake nao magamutarire maundu maku koguo ria turuga Rigathi wa Gachagua ni mutongoria witu kana in the perspective of uria Michael garenda guputuruga niwe mwene kiama ri turuga niwe twihokete ta ndereba witu no ndereba maguta maria aranyua mundu haria mundu wothe agucukithia mundu wothe akuhingurira murango ni ithuĩ turamuhe mawoni resources ciumako resources cia kiama ciumaga kuri ithuĩ ta members a kiama as contributors yes tondu members ni mahetwo kana members are allowed to support the party okay siasa-ini cia US na UK ri wonire campaign iria mundu gwitwo Obama ekire ya $1 ati o mundu othe bururi-ini ucio ri amutumire ciringi imwe ona ithuĩ ta members ni tura support kiama gitu na resources tukona we need tondu igogona tari ira ritingihanika gutari na resources ni turabatara entertainment turabatara ite cibango turabatara maundu maria mangi mothe we as the members are the supporters and the financiers of that party because negito okay na no nginya tugi support otoria muciari okaga muthuri okana nyama mutumia okana mboga ciana cigathi cikarogota go okay you understand na in terms of resources Kenyan perspective ya resources cia kiama ikoragwo iri mundu uri urehaga 10 million no ngwire uhoro uri wama ona nie ta moyuthi kuma gwakwa ngeikirira ngari maguta ngathi location ni da fund kiama no ona tondu ni da ma fund na my presence aiko na kakari no ona nduri yuthi wa kawaida ndirauga uguo ndirauga atiriri mundu othe umire kuria umire ndika ni fair arihire kana ni ngari ekirire it's a contribution to the party my presence so no ningithire kanitha gwitu kuria thiaga JCM okay no anyita no ndauga atiriri sadi ndenda guthi tuko na kanitha na JCM nereko iria ya Bishop Ben oh yes no nyende atiriri no kiengei no nyende guthi kundu kungi sadio kana ndinde gwakwa nyumba no da prefer kuhe kiama resources when we look at resources the Kenyan perspective of resources meshiragia no besha but the time the think tanks is also resources he mundu tangi kuhe bia derito no he ciugo angikwira cithi ciguthondekere mamilioni ma bia so when we talk of resource mobilization and who is funding the party of Rigathi Gachagua it is we the young people in the party and everybody else in the party we are funding ora cascade harerere hari all other parties tokia Rigathi oiga nginya kiama wa ngari wa Karua
kari horo wa Jubilee ndigeria ciacia mairia ingi to ndikoretwo kuo no to maragi ukite marokite gutucerera na riu ageni magioka ri ni matukore you know to matuge matingioka gututuga gwitu mucii to ni wonire kwi hindi rigathi rake athiete kwa Martha Karua riu ira yari reciprocation ni twathire kwa Martha Karua nake nioka gwitu ni twathire kwa Kalonzo nake ira ni marokire na kwa Matiang'i twathire no nake nerokire ku na nicho no kono muguthi na kwa no tuguthi tondu kukiro na mahinda yes tajira terere ijini kuratuika transition will be 2027 na 2032 that age no nyingi miena yothe ule kuhonoka no honokire 2027 no 2032 aya marari farane magakorwo mena consciousness na kuestablish na kuimenya makiria yes that a possibility that 2032 the president will be 10 years younger than the current president. Ati thaici haha ri no kerehiragwo wone kana wake yes na ati baita baingi rika riria ri siasa-ini riria hitia 2027 mariganiro ni siasa ni bitaka utakao ntokaigua ni gugetikia is it true yes ni gugetikia na ni gwenda wethekania na ciugo icio ati aikorwo thiino wa history ya Kenya he hindi mbeu njithi yanemenya in terms of leadership na in terms of advocate issues ciao ni hinda riri tuti twakorwo na ihinda a mbeu njithi igurumukite kuma kiroto-ini ya gukuo tariri urawera kwaterere riu tikiubu ugaturwo ruthanju haria exactly kero rugithikiririe ugwakira mukaguo hau yes na to utongoria-ini kinya micini uga twina mbeu njithi marahota gukwishoni kinya aciari weko niki tene muciari angiekirio na toini baba wauga ni mami wauga ona ikomuti kumwe na njira njuru mbeu njithi ni magurumukite kumenya ihoto ciao ni ciganite kinya kuria muciari na ndi mucii ni gitari thukuru baba no henaguo it is my right it is my right ndothomithagia ni kwenya exactly it is my right exactly nigetha muciari ataririe nikithitira mbere na nikio uraigua ndina karuo kanini riria guona ati after kugurumuka uguo na kugia na mauigui mane ihinda ritu still twina mbeu njithi irauga ati tokinya tukorwo twi haria front line ati no tuge maundu tu representwo ni aya nie ndire mukuru muno muthuri to ndirito no ni ndambirie guthurana tu ndi umwe wale maingiririe Kibaki unda meka 23 guthurano-ini thuranite tu ngathurana referendum ya ODM 2002 yari yaku ya mbere iyo yakwa yari ya mbere ndathuranire ni ndarugamirire 1987 indo ndari ndathuranire na ngirugamirira githura na ndukire baba maundu-ini mothe no ndari munini ndu mase ju ndari muciari jeri ndauga mase ndauga ciari yo na ciari matiamenyete 1987 riu ngwenda kwira njeri atiriri hore maundu tukoretwo thiini wa ithurano ici tungimwira ona ikozo twakinyanira ndimwire atiriri andu aria ki thiini wa coalition iyo iroka angenda kumenyania ni haha mwecimu Rigathi Gachagua ararugamire kumeta marie as principles aya giothe maretagwo na hau mbere ni others it is either wegiti-ini kana umumaga thutha kana urefunja ungiaga kwaria no andu aria moetwo serious hindi uronie muthuri ugo tu ati ndorehe kandiriri rore kandiriri kana wikie kiratu okay so no ungienda kumenya ndui kaba kumera tonete maundu ma kahinda ungienda kumenya andu aria moetwo serious haria uronie mwecimu Rigathi okira aranjia kwitira andu uko introduce umenye ria gwathio boardroom acio maingira ne gukuhingwo ukahingwo ubatie kwiyuria wimbe unjithi atiriri haria acio maretirwo ri tondu haha ni harekerirwo mihakari no we hau ukadvocate issues cia kwata mbeu njithi na mathina maria ndiragerera
kiria gigutuma mbeu njithi yuge tutiri na kiama no thini wa Kenya no Muraki Baso winakio Muraki Baso ni kuria ebia nyingi muno ukira andu aria angi kana no kwihuria nake itigia kamenya it is our time muthuri murataha muguto Kimani atwira ni former MCA elected MCA isn't it? Yes. Iramanisa kwi andu mamonire mwanake munini kinya aciari ake magithie barotini na ndina matuyo wari mukuru muno hindi gwice ni wari munini muno barotini yo no magika ithabu makiona among all these people twehoka miaka 5 hari mwanake uyu bata warugamite na kema kiriko tarugamite na Jubilee. Okay, na hindi Jubilee ni wetekana ni ndirito kwa na kifu kinene muno wakora kwa 2017 2017 wakoraga wadi imwe ina andu 20 mahwana tigitio no ungira to thaici ndona ari mbeu njithi ni kuonania 8 years ago ari kamwana kanini no ta muthuri ungi murata wako witagwo MC wa haria Sigona mwici masafaga nake kaingire te kamwana kanini muno iramani atia aciari ungiyumiria matire maira ciana ciao urenda kumonia ati ni witikitie na no hokero utongoria uke na sober mind. No ru gitumi giki gya gukorwa ati aciari matwitikia ithui bado tutie tureitikia ati kinya nie thiini wa kiama kiria ndirehoka gukorwo ndina kio future digitamuka uhoro wakio ababa aria magikuite matari marauga uria mekwenda iramaanisha atiriri thiini wa coalition niyo kana agikorwo mafomu thirikari ri ndiri na uhuru itamuritie mukwenda atia kiuria giakwa ni riri muthuri gwitwo Rigathi wa Gachagua as a principal ciana ciake ne nguru gukira mundu gwitwo Gacheri that one I'm very sure tonde Kimoi muthuri gwitwo Kalonzo Musyoka ri ciana ciake ne nguru 70 years now yana mwana mwe buga ya mbaga buge mundu tu mathakaru no ari karia mami no 1957 ana 70 years ana 70 mundu gwitwo Maathai ri ina 59 I think 60 something ugu Maathai uriko Maathai cio onagamire tago chairman wa Jubilee Joseph Maathai okay waro athuria cio ri nie tade muke nie de transition ine ya riri kuma youthful uthie ndio na maisha makiambagiria 40 ugu ni ngoretwo jamite nabirire guchama ukuru no korete miaka 3 ni ndatirika na uyuthi ndarikia ndogoretwo miaka igana ugu ndina experience nene muno ya yuthi na ni hindi nyanjitie kurwa morito mando ethi no ndina kieha kuona ati twina yuthi mathomete mena maono maneo microphone no kwa kinya front line ri marenda oturi psycho andu aria marauga nioru ndarwa system ino chejire tukuru tukiuga leaders moka marehaga their cronies mundu gwitwo Ndiritu na iyo niyo issue mwekoretwo ikirehe muno youth makeuria atiriri ithuĩ tutari family cina ritwa ri tukaumirira ku no ndarwa muthuri ta Kalonzo for example ngegura atiriri muthuri ta Kalonzo hindi ria aheirwo chance ya gutwara mundu umwe ri atwarire murio thini wa ikamba igima county ira twiturite mumite thutha onire utongoria ndungiuma nyumba yakwa no ndwarie mwana wakwa kiria gigutuma jeri kawari katore mwene UDM mwanake twarire exactly so in other words we are ndio ndigate ni kuri saiko turari saiko o andu aria maturite ni ndereba turase no do tikuri saiko kora twikate these are personal entities exactly totaru gutongoria hadithi ri ndio no ndeke research ni mas track tuthiite wega muno gite kia youth kia UDM nomination ri kia heirwo Oburu the Oburu Senate nego ugo muthe na mwarire agitumwo Yara